wakwa thĩ no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩ no ndungata ciaku itũũraga na mĩnoga Mwathani wakwa baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene ndwatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihoru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro ngũgũthaitha baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru na ngoro njega ngoro yendete Ngai ngoro yendete andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino gĩcwathaithire Ngai thithino ĩgĩitĩka matata ma thakame kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino Johana hunjirie na mũkwa njohero irio ciake nĩ ngigĩ kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino arutwo moranirie mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino wendo tuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino rũgendo rwaneneha na mathĩna maingĩha ririkanaga wega kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino
utamu wa muziki. Petro na Johana magithie kuoya kionje gĩikaire mũromo-inĩ kĩa mahoya thendi. Petro akĩmwĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ, rĩĩtwa rĩa Jesũ kũhonania. Petro arĩ gweta rĩkĩhonia kĩonje thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Warĩ ũhoti mũingĩ akĩriũkia Lazaro kũu itũũra rĩa Bethania. Akinya mungu-inĩ agĩtana Lazaro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ, rĩĩtwa rĩa Jesũ kũhonania. Petro arĩ gweta rĩkĩhonia kĩonje thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Nĩaringirwo nĩ tha akinya Bethania, ona ũrĩa magĩte gwĩtĩkia. Akiuga nĩ niĩ muoyo na nĩ niĩ kũriũka, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ, rĩĩtwa rĩa Jesũ kũhonania. Petro arĩ gweta rĩkĩhonia kĩonje thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Kĩrĩndĩ kĩoimĩte matũũra-inĩ mao makĩhũta marĩ werũ-inĩ. Jesũ akĩmahonia marĩ ngiri nyingĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ, rĩĩtwa rĩa Jesũ kũhonania. Petro arĩ gweta rĩkĩhonia kĩonje thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Warĩ ũhoti mũingĩ Petro athiĩ Jopa, ona ũrĩa magĩte gwĩtĩkia. Akinya ngoroba agĩtana Tabitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ, rĩĩtwa rĩa Jesũ kũhonania. Petro arĩ gweta rĩkĩhonia kĩonje thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Nawe ũhonoketio gacoka gũcũnga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Jesũ nĩaragwĩta ũrute wĩra wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ, rĩĩtwa rĩa Jesũ kũhonania. Petro arĩ gweta rĩkĩhonia kĩonje thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Kũmenwo na gũcambio nĩ irio cia mũgeni ũrĩa ũrorete kũu igũrũ. Mamũiguĩra ũiru makĩmũthitanga, makĩmwambithia mũtĩ igũrũ. Thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ, rĩĩtwa rĩa Jesũ kũhonania. Petro arĩ gweta rĩkĩhonia kĩonje thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu ũkĩra. Makĩriganĩrwo nĩ mawĩra mothe marĩa tũire marutagĩra, kũruta ndaimono na kũhonia cionje
thĩinĩ wa rĩtwa rĩgũkĩra. Thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ, rĩtwa rĩa Jesũ kũhonania. Rĩtũrwa rĩgweta rĩkĩhonia kĩonje, thĩinĩ wa rĩtwa rĩgũkĩra. Utamu wa muziki na John Mbugua. Mwei wa gĩthima gĩũke nĩ ũndũ wĩra ũyũ nĩ waku, ndũiguaga thithio gĩkĩarũka. Nginya mũriko wakĩo gathuthuria tũco tuothe, ndũkananone kanyita kaũru. Ugaga mũguni ũĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ matangĩoreka matua gũitĩka. Wĩhumbaga tuoya thawaririkana mũrũguo, nĩ ũndũ ũcio nĩwe wathengirie ũru. Iyũkia rĩaku nĩ inene ona mĩtũkĩ nĩ ũrĩ mĩingĩ ya kũrathima na ningĩ kũruma. Nĩũkenaga ũgĩka wega na ũgakena ũgĩka ũru, nĩ ũndũ cierĩ nĩ wĩhunjagia nacio. Nguraro-inĩ cia mũrũguo githĩ to ngĩrereirwo, na ti therũ mbara nĩ nyũmĩire. Ngakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩirie atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana. Nyũmĩirwo nĩ thũ ici ciothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, magĩta maya mothe nĩ ũramona. Ngwĩrĩra Ngai wakwa ndĩ mũgandu, njara cierĩ angũthũkĩri matirĩ na thutha. Itheca rĩa mwana waku nĩyo oimire gũthambio, thakame na maĩ kuĩte muoyo. Igĩkumutha tũmũndũ nĩguo tũgatũre muoyo, o ũrĩa we Ngai ũtũraga muoyo. Utamu wa muziki na John Mbugua. Natũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra. Harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ, no hinga ta mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni. Ngĩũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia. Nĩ mũkũri wakwa nyite watho wake, rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo kanginyia igũrũ. Nĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri. Nĩ Mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja, ũhoro ũrĩa wa ma akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheri. Inyuĩ nĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ. Mwĩmenyererei thũ ya ngoro cianyu, ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta. Na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheri. Inyuĩ mwĩrirĩirie gũkinya matu-inĩ,
Wikare ũtheri-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ ĩno yombirwo. Ihoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja ona wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo ũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩwĩtĩkĩrĩtio menyithie andũ Yesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ. Arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ bara ya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ na ikeno na mĩago ya gũkũ thĩ marũmagĩrĩra hingo ciothe Roho Mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtoria mbara cia thĩ. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na wa mwĩrĩ tũngĩhotanĩria na gũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo nokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke tĩri. Utamu wa muziki na John Mbugua. Utamu wa muziki na John Mbugua. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩhiũhaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maheni ndũkamarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo.
Ugana muthenya umuthi mundu angiura kana garuruke ingiurio thakame ya mundu ucio witete na uturika muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Oca Jehova Ngai wa igũrũ na hinya wa ngoro yaku yothe no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga. Kuigua mathani nawe ukamahingia nĩgũkĩrĩte mahaki mothe naguo wendani ũgakĩra igongona nacio tha igatoria cira wa Ngai ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga. Ndũkanegoce na hinya wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩkoma na ũtheri wayo ũgatuĩka nduma ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga. Wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ na nĩ ũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga. Acũriai maitho ma ngoro cianyu mwĩrorere wĩra ũrĩa ũrutĩtwo bũrũri ũyũ nĩ ũũgĩ wa Ngai ũrutĩte wĩra. Nĩ wega arata akwa nĩ hinya wa mahinya na ũũgĩ wa maũũgĩ ihũraga njũĩ arĩ imeho. Matawa ma ngoro marwakana mamũrĩkĩre thĩna ũyũ nĩ nginyo cia muoyo ningĩ rirĩria icera rĩanyu. Nĩ wega arata akwa hinya wa mahinya na ũũgĩ wa maũũgĩ
Witĩrĩirio maguta ndungata ici nĩgetha mũiguagetha wa mwĩkinaĩ mwaigua mũkamenya njemo ciake. Nĩ wega arata akwa, nĩ hinya wa mahinya na ũũgĩ wa maũũgĩ njihũraga njũĩ arĩ imeho. Mũgate ũrĩho mũkwenyũrĩrwo, mũwenyũrinĩrwo na hitho nĩ ya muoyo, aingĩ anyu mahike itũũra rĩerũ. Nĩ wega arata akwa, nĩ hinya wa mahinya nĩ ũũgĩ wa maũũgĩ njihũraga njũĩ arĩ imeho. Njũthagĩrĩria matu-inĩ ngerirĩria kũinũka, nyume nyũmba ĩno ya ihinda humbo mwĩrĩ wa roho. Mwĩrĩ na maũndũ maguo ciendaga ndĩũmbũrĩa, theru makĩhumbwo thũmbĩ na niĩ ngahumbwo njono. Theru makĩhumbwo thũmbĩ na niĩ ngahumbwo njono. Rũgendo rwa gĩtahinya Mũrungu ndũngĩrigwo, tondũ nguo ĩno ya mwĩrĩ nĩ nditũhagĩra. Gĩikaro gĩakwa kĩa igũrũ nĩkĩo ndĩriragĩria, kĩndeithie ngĩũka Mũrungu nĩguo tũgatũũrania. Kĩndeithie ngĩũka Mũrungu nĩguo tũgatũũrania. Nĩwaguũrĩirie ndungata bũrũri ũcio wa igũrũ, na ũthamaki wa matu-inĩ na arĩa maikaraga kuo. Nĩkĩo ndahoya gũtooria nĩgetha ndakinya kuo, nĩngaheo rĩtwa rĩerũ rĩrĩa ngetagwo igũrũ. Nĩngaheo rĩtwa rĩerũ rĩrĩa ngetagwo igũrũ. Mũthenya ũgakĩa ta ũmũthĩ riũa rĩtuĩke nduma, naguo mwĩrĩ ũgarũrũke ũkahana ta thakame. Ũragia gakorwo thĩ na igũrũ cieherio, nĩ ũrĩa ugaga na geka na ndagarũrũkaga. Nĩ ũrĩa ugaga na geka na ndagarũrũkaga. Rũrĩmĩ no ta gĩcinga Mwathani ũnjohere, tondũ rwaragia maũndũ marĩa moimaga ngoro. Ndeto cia gũtũmwo cambio ciumaga ngoro njũru, nacio cia gũtũmwo gocwo ciumaga ngoro njega. Nacio cia gũtũmwo gocwo ciumaga ngoro njega. Igemana ndeto cia thĩ cianahĩtithia andũ aingĩ, no Roho ũrĩa watũheire ndangĩhĩtithia andũ. Nĩamenyaga ndeto cia thĩ na akamenya cia igũrũ, na ũrĩa ũtongoragio nĩ ũcio egũtũũra arĩ o mwathĩki. Na ũrĩa ũtongoragio nĩ ũcio egũtũũra arĩ o mwathĩki. Rĩu ti niĩ nĩ Mwathani wakwa, mũhei thayũ kaiyũra ngoro.
ĩna thayũ mũingĩ ngoro-inĩ yakwa kĩeha nĩkĩingate nĩ gĩkeno rũĩ rwa gĩkuuma nowe ũkaningia no tha ciaku ikaheana muoyo kwoguo nĩndĩtheragia hingo ciothe ikanahurũke nde mahinda nguo ya kĩgera nowe ũkaumba tanji ya thahabu mbwo mũtwe gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene njikarĩrio mathagu ma mĩena yothe heo nyamũ iria irĩ muoyo nĩikerwo thiũrũrũkĩria mũhotani ũyũ araika magĩturũraga thũmbĩ makiugaga mũtheru mũtheru tarumbeta na macoro ikahuo kuonekete momba moimĩte thĩ mataigana kũheneka nĩ thĩno megwatĩire mwathani arĩ o wiki kĩheo kĩrĩa njĩrĩgagĩrĩra gũtirĩ mũndũ kagiria heo kwoguo ngũremera ũgĩ wa nduma o nginya mwathani wakwa goka Utamu wa muziki na John Mbugua. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori kwĩũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ mwathani irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngahotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ ndĩhokete mũtongoria roho wa mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Shaitani nĩagaconoka ndahotana mbara gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ
Ena ngoro njega ngoro yendete Ngai ngoro yendete andu othe kieo ni muoyo iurwo ni gikeno kiririria muno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arionaga na minoga ciothe na thithino gicwathaithire Ngai thithino igiitĩka matata mathakame kieo ni muoyo iurwo ni gikeno kiririria muno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arionaga na minoga ciothe na thithino Johana unjirie na mukwa njohero irio ciake ni ngigĩ kieo ni muoyo iurwo ni gikeno kiririria muno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arionaga na minoga ciothe na thithino arutwo moranirie munene ni uriku Yesu akimacokeria kieo ni muoyo iurwo ni gikeno kiririria muno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arionaga na minoga ciothe na thithino Wendo tuike munene winyihie wathike utungatire andu othe kieo ni muoyo iurwo ni gikeno kiririria muno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arionaga na minoga ciothe na thithino rugendo rwaneneha na mathina maingiha ririkanaga wega kieo ni muoyo iurwo ni gikeno kiririria muno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arionaga na minoga ciothe na thithino Mwathani wakwa thĩno no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩ ngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩ ĩno ndungata ciaku itũũraga na mĩnoga Mwathani wakwa baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene ndwatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihoru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro ngũgũthaitha baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru
Yesu mwene niwe oigire kahinda nĩ gakuhĩrĩirie ũrĩa ũkwenda kwĩrirĩrire kahinda nĩ gakuhĩrĩirie ngomanĩrwo tũtirĩthire na ũrĩa warĩho nĩ ndaũĩ warĩirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Kalvarĩ. Maandĩko make nĩatigire matikoraga na mabuthe mũndũ ndakona kĩgwatio Mwathani wakwa ndiakũĩ ngomanĩrwo tũtirĩthire na ũrĩa warĩho nĩ ndaũĩ warĩirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Kalvarĩ. Ayubu mwene athĩnirio na mĩrimũ na magerio akĩninĩrwo indo ciothe na mwĩrĩ wake ũkĩnyarirwo ngomanĩrwo tũtirĩthire na ũrĩa warĩho nĩ ndaũĩ warĩirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Kalvarĩ. Ngoro cia andũ-a-nja nĩ hũthũ mũtumia wake amwĩrire Ayubu nĩ tũrume Ngai twamwĩtĩkia no gũtũgeria ngomanĩrwo tũtirĩthire na ũrĩa warĩho nĩ ndaũĩ warĩirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Kalvarĩ. Ngai mwene nĩwe wonire Ayubu nĩetĩkĩtie mũno akĩmũninĩra magerio na kĩndũ akĩrĩhwo na kĩngĩ ngomanĩrwo tũtirĩthire na ũrĩa warĩho nĩ ndaũĩ warĩirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Kalvarĩ. Ngwekirie gũthira yaro gũthaithana narĩo ihinda rĩkinye rĩa kĩhana maithori njũthĩrĩirie kabirũ gagĩthimo rũngarũ wa ngoro ciarĩ atheru Roho akirie kwambata matukũ
maithirĩro no maya tũrĩ namo ũrĩa mũũgĩ nĩamenye Roho akirie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ gagĩthimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru Roho akirie kwambata marũri-inĩ moneku twetereire Mwathani na mũgambo wa coro Roho akirie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ gagĩthimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru Roho akirie kwambata Roho arĩ na maithoria kĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku Roho akirie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru Roho akirie kwambata rĩrĩa Jehova getana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru hĩndĩ ĩyo Roho araũke humbĩte ũthingu ta nguo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona tugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akahingĩrio rĩĩtwa na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova gatũrũme nĩagakorwo thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nĩakoya kĩoto eyohe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ nyiti ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
Kũrĩ na cia ũthamaki gathi-inĩ kanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ngwatanĩro ya hatarĩ itherũ itũ na nabii na tũmwa Jesũ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo tigaga kũhana ta wĩ mũrĩu wa maũndũ ma thĩ wĩcirie wega mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Rĩrĩa ũturĩtie ndu ũgĩthaitha Ngai mwende mũno tondũ waria nĩekũigua mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo ũhoro wa roho watonya ngoro nĩũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo. Petro na Johana magĩthiĩ kũhoya kĩonje gĩikaire mũromo-inĩ kĩa mahoya thendi Petro akĩmwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩu gũkĩra thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ
Etwaria Jesoko honania Etorwari gwetari kionia kionje Thini wari twari gukira Wari uhoti muingi akiriukia Lazaro Kuu itura ria Bethania Akinya mungu-ini agitana Lazaro Thini wari twari gukira Thahabu gutiari na betha gutiari Ritwa ria Jesu kuhonania Eturwari gweta rikionia kionje Thini wa ritwa rigukira Niaringirwo ni tha akinya Bethania Onoria magite gwitikia Akiuga nini muoyo na nini kuriuka Thini wa ritwa rigukira Thahabu gutiari na betha gutiari Ritwa ria Jesu kuhonania Eturwari gweta rikihonia kionje Thini wa ritwa rigukira Kirindi kioimite matura-ini mao Makihuta mari weru-ini Jesu akimahonia mari ngiri nyingi Thini wa ritwa rigukira Thahabu gutiari na betha gutiari Ritwa ria Jesu kuhonania Eturwari gweta rikionia kionje Thini wa ritwa rigukira Wari uhoti muingi beturwo athie Jopa Onoria magite gwitikia Akinya ngoroba agitana Tabitha Thini wa ritwa rigukira Thahabu gutiari na betha gutiari Ritwa ria Jesu kuhonania Eturwari gweta rikihonia kionje Thini wa ritwa rigukira Nawe uhonoketio gacoka gucunga Thini wa ritwa rigukira Jesu niaragwita urute wira wake Thini wa ritwa rigukira Thahabu gutiari na betha gutiari Ritwa ria Jesu kuhonania Eturwari gweta rikihonia kionje Thini wa ritwa rigukira Kumenwo na gucambio ni irio cia mugeni Uria urorete kuu iguru Mamuiguira wiru makimuthitanga Makimwambithia muti iguru Thahabu gutiari na betha gutiari Ritwa ria Jesu kuhonania Eturwari gweta rikihonia kionje Thini wa ritwa rigukira Makiriganirwo ni mawira mothe Maria tuire marutagira Kuruta ndaimono na kuhonia cionje Thini wa ritwa rigukira Thahabu gutiari na betha gutiari Ritwa ria Jesu kuhonania Eturwari gweta rikihonia kionje Thini wa ritwa rigukira
ngoro njega ciũire tha nĩmĩ ciao itarĩ njambanio akĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo nĩ Roho wa mama na riũa rĩkĩratha rĩrathaga ndume gathira andũ othe makarĩkenera ũthingu ũhana itu rĩrĩ na mbura yarĩkia kura. Anabii othe na tũmothe moragirwo makĩrũĩra ngoro iria thingu na horeri itigathahio. Ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka na warĩa marĩ ũthũ na ũthingu na nĩ mathũire ũhoro wa ma. Roho igire metagwo ithuke na mĩtĩ mĩũmũ ingĩ metagwo mĩigua na nĩ marima. Ũũgĩ wothe wa ngoro ciao meninaga naguo magakua, meciria mao magathũka o ta manyamũ. Ngoro ciao ikarũra gũkĩra nyongo, kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ kĩrĩa Roho amarathimĩire na igai rĩrĩa makagaya harĩ Jehova nĩ marakara mahiũ ona kĩrumi. Utamu wa muziki na John Bogua.